Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mathiko ma mũtumia na mũthuriwe arĩa moragĩirwo kwao nyũmba nĩ mbatoni ya mĩitũ ĩrĩa yamahithũkĩire na kũmoraga na njĩra ya ũnyamu. Caroline Kari niwe wahofanĩirio arĩ wa mbere nĩ mbatoni ya mĩitũ rĩrĩa akorereirwo makĩrorera TV mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩ na ciana ciao, kũrĩa macokire kũmoraga na njĩra ya ũnyamu, na thutha ũcio magĩikara ihinda rĩa mathaa merĩ metereire mũthuriwe, na rĩrĩa akinyire mbatoni ĩno nĩyo yamũhingũrĩire mũrango na makĩambĩrĩria kũmũtharĩkĩra na mũico makĩmoraga. Mĩkora ĩyo nĩ yacokire gwĩthara na magĩtiga ciana igĩrĩ cia erĩ acio marĩ nduma-inĩ, kuona nĩ mahoretie thitima na ciana igĩtigwo ikiuga mbu. Beatrice Njeri ũrĩa nĩ tatawe wa ciana ici nĩ atarĩirie ũrĩa erĩ aya moragirwo na ũnyamu. Sasa ndio wakamwambia dadi, usiingia, watu ndio wamechapa mama, naye hakujua juu ndio alikuwa anaingia, akafungua tu mlango naye wakamua. Kusema ni watu wangapi sababu walikuwa wamekata stima. Ile tu serikali tusaidie, kama hao tunasikia wasukiwa wametiari, kuna wenye wameshikwa au wameshikwa, ndio tunaweza taka serikali tusaidie, wasichukuliwe hatua kali. Ile hatua inachukuliwa watu wanafanyanga vitendo kama hiyo. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu nĩ acakaĩte njũragano ĩno, gũkũ akĩũria atongoria manyitane nĩguo gũteithĩrĩria ciana icio ciatigwo irĩ igĩrĩ. Endelea kuhimiza watu wetu, ni vizuri tuangalie mambo ya usalama. We need to be each brother's keeper, because when people kill each other in this manner as reported, ni kitu mbaya sana. Nake MCA wa wadi ya Gathimu nĩ orĩtie maabitha ũgitĩri mwena ũcio mathamio, akiuga ciĩko ici ti ng'eni, na oho akĩũria ũthuthurio tabanio. Wadi yangu yote iko na usuni, hata watu hawezi ongea, lakini nashukuru serikali sababu kuna sasa wameshikwa. Christine Nyakio wa mĩaka 12 na mwari wa nyina Abigail Nyawĩra wa mĩaka 6 rĩu matigwo marĩ a ndigwa. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.